Thoko ĩno ya Ngoliba na ĩrĩa nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 50 rĩu nĩ yambĩrĩirie gwakwo rĩngĩ thutha wa gũkorwo ĩrũgamĩte kwa ihinda kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene kũhetũkĩra mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a. Thoko ĩno nĩ ĩrarehete mbara nene mũno na county government ya Kiambu ndĩrendaga thoko ĩno ĩthiĩ na mbere, no nake Ngai nĩ mũnene hingo ciothe rĩrĩa mathire igoti rĩkĩona matiarĩ na haki ya kũrũgamia thoko ĩno ndĩgathiĩ na mbere. Na korwo nĩ muona anake maruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ anake 100 rĩ kĩndũ arĩa mokĩte mũthenya wa koroga tondũ mũthĩ nĩguo slab ya foundation ĩrekwo. Ũngĩrora wĩra ũyũ wothe ona contractor ũrarutire wĩra ũyũ wothe arũrutĩte na less than a month. Na nĩguo ndĩraiga metĩkĩrie maendeleo mathi ma mbere, maendeleo magũkorwo me manene nginya gũkĩra Wambui wa Ng'ang'a. Kiumia kĩhetũku andũ marekwĩrwo nĩ aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ya Kiambu monekire magĩita mahiga kĩingĩrĩro-inĩ gĩa thoko ĩno na muoroto wa kũgiria waki wayo, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene. Nĩ gũitirwo mahiga gate na twabuatĩrĩra twakora nĩ kaunti tondũ nĩ tuoira namba cia ngari iria cigũitaga mũrigo ũcio ũtukũ aciarĩkia kuondoka ciathiĩ twahũra OCPD na twera OCS. Ithuĩ ciaca ici nicio tũtarenda cithiĩ na mbere gũkũ Ngoliba. Ithuĩ tũrenda wĩra, maendeleo. Ekoti maendeleo anake aya me haha mangĩrĩkũ. Msikizane tu tufanye hii kazi, soko iendelee. Watu vijana wapate kazi. Unaona sasa watu vijana hawezi enda kukunywa pombe. Rĩrĩ waki wa thoko ĩno wĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri wa 4 mwaka ũyũ. Nĩ tanyĩtwo gũkagacĩrithia wonjoria mwena ũyũ na njĩra nene. Uyu ari MCA Waki wa Ngoliba. Ũguo nĩ twamenya thoko ĩno yakwo itũra-inĩ nĩ kũhingũka tondũ indo iria ciothe cirĩagwo kĩanda kĩu kĩa Garissa na cigĩragwo haha haitũ. Ona ningĩ arĩmi arĩa aitũ mararĩmaga indo arĩa marĩmaga na rũĩ rwa Athi na rũĩ rwa Thika arĩa maratwaraga indo makongo rĩu nĩ megũcirehaga Ngoliba, koguo matikũgĩa na ngarama ya gũtwara kũu makongo. Arĩa othe mendagia nguo mena portion yao, arĩa othe makoragwo marĩa competitors mena portion yao, na ana rika ritũ nĩ gũkorwo na ICT hub. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Ngoliba Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.